Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Thikoni ni tu thutha wa ndeto ciake gutiga andu mathemete tunwa guko nende ni cokinyaniria thutha wake gukirwa ati ni erega gukorwa kiandikirwo rwimbo ne muthuri umuragitwo Maina Kangoma ndi ndagicokire gukorwa kimurihana ati mabatie kwina na Maina ucio no ende akirohe rwimbo ru kana magikiina rwimbo ru na Samido Joyce wa mama arakorirwo akiyumiria na kugeria kwaria kaundu karona ni ata hihi mundu uri uraikoragwo akiheana ndeto icio ari mundu murata wake agikiuga ati rafiki yako ndio adui yako. Joyce wa mama andikire ndeto ici thutha wake gukiga na igongona rari ithaka muno kuri muthenya wa Saturday kuria agitite aini wenzake oro hamwe na fans na aragikorwo akiumbura akiuga ati he murata wake aratũraga eciragia ni murata wake wagite kia mbere ndi aracokire kumenya ati ni thu yake ta thiku cigana ona hetũku ndeto ciaumĩrire makĩria mũno kũrĩa mwena wa TikTok igĩkiuga atĩ Joyce wa mama andĩkĩirwo rwĩmbo nĩ mũndũ ũyũ ũgĩtwo Maina Kangoma rwĩmbo rũrĩa mainire na Samido rũgĩtagwo kũhihinya ihoha no atĩ ndacokire nginya gĩa kũrĩha Maina ũcio ona thengia wake gũkĩmwĩra atĩ makwandĩka rwĩmbo nĩ makorwo makĩina hamwe agĩkorwo akĩrũhe Samido na Joyce wa mama hĩndĩ ĩyo nĩ onekire atĩ kwenda kwaria ciĩgiĩ ndeto icio na nginya gĩa tũkĩona tũkĩona hihi ta acereire Maina ĩndĩ mũthenya ũmwe arakorwo akĩandĩka na kuuga atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kũmenya mũndũ ũrĩa aretaga murata niwe ũkoretwo arĩ thu wake kuona atĩ aramwĩrire nginya gĩgongona rĩake ndagũgĩkorwo agĩthiĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri na kuuga rafiki yako ndio audi yako we sikwa na jua na vile nilikuwa nimekungoja anyway itonga mwĩteithiai we ulisema hutakuja event yangu na hautaonekana huko ndo maana hata mhesh hakukuja anyway I'm fine na usiwahi kuja blessings God bless you agĩkĩra mũndũ ũyũ ũrĩa tana agĩkorwo akĩgweta rĩtwa ũrĩa tũtanakorwo tũkĩmenya kana hihi nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri atĩ mũndũ ũyũ ehĩtĩte na kuuga atĩ ndakanathiĩ igongona rĩa Joyce wa mama na nĩ ma ati ndanagĩkorwo agĩthiĩ ta ũrĩa Joyce aragĩthĩrĩirie na kumbũra oho aragĩkorwo akiuga atĩ mũndũ ũyũ atĩ hihi nĩ mũrata wa mũheshimiwa ũmwe wa hakuhĩ mũno atĩ nake mũheshi ũyũ thutha wa mũndũ ũyũ gũgĩtiara igongona rĩa Joyce wa mama ona mũheshi ũyũ Joyce atanagĩkorwo akĩgweta nginya gĩa onake rĩtwa rĩake oro onake ndanagĩkorwo agĩthiĩ ararĩkia na kũmwĩra atĩ we akĩrĩ sawa na aramwendithĩria irathimo ndeto ici iratiga fans ake na ciũria makĩenda kũmenya karĩ hihi ũyũ Joyce wa mama arakiuga nĩ arĩkĩte kũmenya nĩ wethũ yake na atĩ nginyagia nĩ aragĩrĩire mũheshimiwa ũmwe akorwo akĩ attend igongona rĩake. Nĩ thengiũ kwa video ĩno kaĩ ndũrũkisha nĩ warĩkia no share.